Nĩ ngatho mwĩroreri witũ wa online media haswa Anne Gachao Media, Chemi Media, Ngatho TV, Wise Fighters. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya amu Mũtũmbi nĩ atũkĩrĩirie o wega, na mũthenya wa ũmũthĩ we are so privileged gũkorwo na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũgeni mũno show-inĩ na nĩ mũgũkorwo mũkĩmũmenya agĩtũtware kũrĩa ũguo kana tũhe ndũmĩrĩri kana mĩikarĩre ya mũtumia watho-inĩ. Kamũira tũmũrehete show-inĩ, reke Anne Gachao ambe amũgeithie. Karibu sana. Thank you mũno Chemi, ngũcokerie ngatho mwĩroreri na njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau atũkinyithĩtie na nĩ tũtwaranĩte o wega, na nĩ ngwĩraga nĩ thengiũ nĩ tondũ wa support ĩrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũhe. Ngwĩraga we wĩ mũndũ wa mwanya na tiga nĩwe tũngĩanakua ngoro, no nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũtuonagia kuonia ageni arĩa tũmũrehagĩra wendo, nĩkĩo na ithuĩ tũtarĩ twakua ngoro gũkorwo twĩ haha. Koguo ngauga Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ toguo Chemi akorwo agĩkwĩra twĩna mũhunjia wa ũhoro wa ũthamaki wa thayũ, na nĩwe tũrenda tũrehe show-inĩ nĩgetha akorwo agĩtwarĩria na atwĩre atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ akĩũmenyire atĩa, nawe hihi nĩ gũciarwo aciarirwo ũhoro-inĩ ũyũ kana aũmenyire atĩa. So ndĩrenda ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha atũgeithie tũmũmenyera nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana. Thank you mũno Anne Gachao Media, Chemi Media na Ngatho Media na Wise Fighters. Mwĩ thayũ? Twĩ thayũ. Mũthikĩrĩria wĩ thayũ? Mũthikĩrĩria nĩ mwĩroreri, marĩtwa njĩtagwo Pauline Wambui na ndĩ wa watho na nĩ ndĩracokeria Mũtũmbi ngatho nĩ gũkorwo nĩ andutĩte kũraihu mũno ngĩgakinya haha nginyĩte na ngĩgakinya kũmenya ũhoro ũyũ wa ma atĩ ma nĩyo kĩhonia. Nĩ gũkorwo rĩrĩa ndatũire na kũu nja nĩ njũrũrĩte mũno makanitha-inĩ o ngĩetha ũhoro wa ma na ndirĩ ndawona. Wow, tutanakinya hau ha kũrũra makanitha-inĩ rĩ, ndĩrenda twambe tũmenye Pauline aciarĩirwo kũ, aciarirwo nĩ aciari mamenyete ũhoro ũyũ wa kĩrĩra kĩa watho wa Ngai, kana we woka kũũmenya atĩa? Reke twambe tũkũmenye hanini. Niĩ njiarĩirwo Nyĩrĩ na tũgĩthama Nyĩrĩ tũgĩthiĩ Nyahururu, na mami ti mũndũ wa kanitha, ngĩmũmenya ndathiaga kanitha, ona kinya ũmũthĩ ũyũ mami ndathiaga kanitha, no ngĩmũria augaga ndangĩingĩra kanitha. Okay. Na hau mbere-inĩ nĩ ndarũaga nake, no rĩu nĩ nyonaga nĩekire wega nĩ kwaga gũthiaga kanitha icio. Niĩ nani kuga kũhonoka tondũ gũtirĩ kũhonoka, nĩ kũrĩa confess, kũrĩa twĩragwo repeat after me. Nĩ honokangĩte we maita maingĩ thabarĩ-inĩ tondũ ndathiĩ kanitha ĩno rĩ ngahonoka. Ndambire ngĩhonokera kanitha wa Deliverance ha Zimmerman, ngĩthianga kũu hĩndĩ ĩyo nĩ 1998. Ndathianga kũu ngiuma kũu ndakoragwo na biacara taũni. Taũni nĩ gwakĩrĩ makanitha, nĩ hĩndĩ ici Pentecostal ciakanĩte mwaki, ũgakĩigua na gũkũ nĩkuo kwega, na kũrĩ kũmwe ndathire mũno na ngĩtuĩka excited mũno nĩkuo tondũ ndathiĩ mũhunjia ũcio nĩ aprophesiire. Tũtanatwĩra ũrĩa agũprophesiire rĩ, your mom akwĩraga nĩkĩ gĩtũmaga gĩgũthiĩ kanitha? Mami witũ ndaheaga gĩtũmi kĩiganu kĩrĩa gĩgĩgiragia thiĩ kanitha, no kinya no mũthĩ nĩaugaga niĩ kanitha icio ndingĩthiĩ. Na mami ona ũngĩmwĩra ũhoro wa kũhonoka rĩ, akwĩraga atĩrĩrĩ, kũhonoka nĩ mũndũ ũkuonete mũtino wa barabara, arĩkia ahonoka hau rĩ, aga gũkua rĩ, kũu nĩkuo kũhonoka.
mami ono muthe niguo ugaga Was she prayerful? Nĩahoyagira ciana ciake no kanitha mami ndarĩ athie ona Biblia nĩ mũthomi no kanitha ndarigagwo ndirĩ ndamũria harĩa mahĩtanĩirie na kanitha Wow, nĩ wagĩthie nĩ wacemania na anabii marakĩratha. Nĩ ndacemania na mũnabii mũhunjia warĩ ngumo mũno kĩhinda-inĩ kĩu na nĩ athire ũguo akĩni professaĩra akiuga atĩ atũprofessaire tũrĩ andũ gakundi we generally in general akiuga kwarĩ 1998 akiuga the Holy Spirit is telling me that there are some people here who has been wanting to start their own businesses and the Holy Spirit is telling me next year a time before April andũ acio gakurubu kau that group of people nimagakorwo na biashara ciao na especially this lady she has been wanting to start her own salon and God is telling me that next year by April before April she will be having her own salon and even the current boss will be going to her salon. What? I took it to myself na tondu ndendaga kuhingura ona nderaga my husband hingurira salon tondu iyo nĩ kothi ĩrĩa ndekĩte akĩnjĩra my husband nake akanjĩra etha nyũmba ngetha nyũmba ngona ndamwĩra ndona nyũmba rĩ akaja tutafungua tu inaenda hivyo but that time huyu ni ahotire auga ũguo rĩ kwarĩ 1998 December I mean 1997 December next year 1998 February ngĩgĩa na salon yakwa ngĩona handũ mũndũ ũrendia salon yake na ngĩhũrĩra my husband akoragwo Kisii nĩkuo arutaga wĩra ngĩmwĩra he mũndũ ũrendia salon yake my husband okire ihenya nokire na mbeca cash money 170 tukĩrĩha mwene tukĩrĩkania niĩ ngĩthiĩ na mbere na wĩra I remember very well kwarĩ mweri 16 February na mũnabii arĩtie ũhoro wa April augĩte by April before April yes wow koguo nĩ ciaringana ngĩgĩa na saluni ĩyo yambĩte kũhingwo koguo niĩ ngiuma harĩa ndarutaga wĩra ngĩanjia wĩra wakwa ngĩthiĩ ũguo and imagine that very month nĩ ndahotire ku make rent ya mweri ũcio wow rent ya mbeca cigana 10,000 okay those days ngĩmake mbeca icio na I was very happy tũikaikarĩte after 3 months I saw my boss coming ngĩciria oka ngeithi akuĩte ka relax hau akĩnjĩra Pauline can you retouch my hair ũrathi no ũroka ũhingĩte na so you used to work yes ndakwĩra ndekĩte course ya hair dressing koguo rĩrĩa ndakĩgĩire na yakwa rĩ ndiagĩtiga kũrĩa ngũrutaga yes rĩu ngĩona nĩoka ngĩũka akĩnjĩra ndĩmũ retouch akĩnjũria ndĩrarĩhia atĩa retouch ngĩkĩmwĩra akĩnjĩra agĩikara thĩ ngĩmũrĩa ndambire kuma gũthiĩ kugĩra mbu na hau gakoridor-inĩ tondũ nĩ kwahana ũrĩa mũhunjia ũyũ akugĩte so I loved that preacher ona gũtirĩ ũndũ ũngĩanjiguithirie wake ndaigua andũ makiuga maũndũ maingĩ but niĩ tondũ ndona ũrĩa eka rĩ ũrĩa auga na gwahanĩka rĩ rĩu ngĩandutire hau so I stayed there ngĩikara maũndũ mothe gũthia Thanksgiving gũikagia mbaca
tukeragwo nĩ twarutithirio wĩra mũingĩ mũno kũu tondũ twarindagĩrwo taurũ maguta-inĩ tũkerwo tũthiĩ tũrange taurũ ĩyo mwathi kũranga ĩna maguta nĩ you are crossing the Jordan. Yes. Na tũgagĩthiĩ ũkĩrekagia 500 hau taurũ-inĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo gũkinyanĩtwo ũguo tũkarekia rĩu niĩ ndũngĩanjiguithirie anything atĩ mũhunjia ũcio ti mũhunjia ti wa ma no ndĩraigua agĩcukwo scandals but I could not listen. Rĩu thaa icio na ndĩramuonire aretia mabanga aretia mabanga thaa ici koguo rĩ acio marenderio mabanga ngwenda kũmera twarĩ kuo tũkĩrangithio taurũ ikĩtio maguta-inĩ na tũgĩka atĩa tũkĩenderio ngacibũ ĩrĩa yumaga 10 bob that time tũkenderio 500 handkerchief. So nĩndathire ũguo ngĩthiĩ ũguo ngĩigua tũskando no rĩu nĩ ndanjirie kuonio in the dream ngĩtia kuonio kwĩna gĩko ta sewage ũretha ha gũkinya ndũngĩona handũ ha kũranga nĩ ũrĩa kwĩna gĩko kĩrigwo what is this. Twaikaikara ningĩ rĩ ngĩona ningĩ o kĩroto-inĩ ngĩonio kũndũ rĩu kũndũ kwa andũ aya aregi kũndũ rĩu maraina regi na nĩ maragucia nĩ marasmoke Jamaica marasmoke nĩ ngona asmoke kĩmũthogoto kĩnene gĩa thigara akagucia ũkaihũra ndogo na nĩ ndogo spiritually it means confusion. So nĩ ndanjirie kũigua hapana ngĩanjia kũigua ndĩraremwo nĩ kuo ngĩthamĩra kuo ũngĩ nake arĩ mũtumia ndaikaikara ningĩ ngĩanjia kuonio ngonagio enjaga kĩrigo niĩ ndageria kũrora my friends ngonyene kana kũrĩ ũndũ marona rĩ gũtirĩ mũndũ ndĩrona akĩona ta arona ũndũ tũikaikarĩte rĩ rĩu we nĩ ndathire makanitha na kinya kũu salon nĩ twaigaga mbica ciao kabandĩka kĩrĩa kĩao kũu poster harĩ o ũngĩ twathiaga Uhuru Park nake arĩ o mũtumia no rĩu ũkona na ahunjia aingĩ nĩ mathiaga kũu crusade tukiuma crusade rĩmwe nĩ kwaurire mũno gũkiura rĩ ngĩona ahunjia aya othe tondũ makĩrĩ na makari manene rĩ maroka matũhĩtũkanĩtie na nĩ kũraura gũtirĩ mũndũ ũngiuga na rĩreke ngue andũ atatũ haha ũcio ũngĩ akue atatũ ũcio ũngĩ aku makaga matũhĩtũkĩte makambatia icicio ngĩyũria kai ũyũ Ngai arĩ wa mũthemba ũrĩkũ ũtarĩ na tha kinya yani ahunjia maroka matũhĩtũkĩte na ngari na nĩ kũraura. I started questioning. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ nĩhokire kairĩtu ngĩandĩka kairĩtu ndandĩkire wĩra gagĩũka gakĩhe ũhoro gakĩnjia ithuĩ tũgĩthiĩ lunch hour service ngona gako gatirĩ na shughuli icio ngĩkoria Wangari nĩkĩ we ũtendete gũthiĩ lunch hour akĩnjĩra niĩ kũrĩa ngoragwo rĩ nĩ hũnaga karĩ kairĩtu kayangu ngĩkoria what do you mean nĩguo ndoka nĩ ndakenjĩire ũhoro ũcio gakĩnjĩra kanitha nĩ wamenya kanitha wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ ũmwe so kũrũgarũga kũu rĩ ithuĩ tũtirũgarũga makanitha tondũ we know the church is the body of Christ and it should be one. Gakĩndehire mũndũ akĩbundithia na ngĩona in fact ngĩona nĩ ma na tondũ ndakoretwo ngĩyũria atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ njĩra nĩ njeke ĩrĩa ĩtwaraga andũ igũrũ
na ĩrĩa twaraga andũ into destruction nĩ njarie. No makanitha maya mothe ndĩrathi ndĩrona kũihũrĩte na andũ othe nĩ ta mahonokire. Rĩu ngũkoragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo njĩra nĩ njeke rĩ, why all these people maraihũra makanitha ũguo na njĩra ĩno ĩratuĩka nĩ njeke? Ngeuria njĩra ĩno no korwo nĩyo njĩra ĩrĩa njari. Ngĩũragia ciũria ta icio. Rĩu acio rĩrĩa ndarehirwo andũ acio nĩ mabundithirie Bible study na ngĩanjia kũhingũka maitho na ngĩtiga mũrũgarũgo ũcio wa makanitha. Nakuo rĩu nĩwona marahunjia one church, one God, one mediator. Twaikaikara ningĩ rĩ, magĩ-split. Rĩu nĩndanjirie gũthiĩ kanitha kũu. Magĩ-split. Ma-split ngirigwo, mararia ũhoro wa one church, one God, one mediator, and then now wame-split. Ngiuga hapana, there must be something wrong here. And I felt I don't want to. Alafu rĩu arĩa ma-splitire nĩ mageragia kũngucia na kũu mathiĩ. No niĩ ngiuga ngũikara gũkũ mandiga, gũkũ ndamenyeire ũhoro. Ngĩikaikara ngĩigua hapana. Nakuo rĩ kũrĩ ona ma-scandals. Ndikwenda. Gũkũ wathiĩ rĩ, werwo nĩ kairĩtu gaku ka wĩra rĩ, mena kanitha, mena handũ maracamania. Mena kanitha marĩ kina branches. Na in fact imwe tondũ yarĩ Eastlands. Na ĩngĩ yarĩ Gĩthũrai, alafu every end month we could go to Dagoretti tondũ nĩkuo rĩu branches ciothe ciacemanagia. Rĩu na imagine kwanza niĩ ndaikaraga Roysambu haha Power. Hĩndĩ ĩyo ciana ciakwa nĩ nini ngakururania nacio tũgathiĩ kinya Dagoretti. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ gakari matatũ, tũgathiĩ kinya Dagoretti. Rĩu nginya handũ rĩu ngiuga aya rĩu nĩ ma-split. Na gũkũ Eastlands rĩ, kũrĩa twathire hall ĩyo yarĩ ya YWCM, I think nĩguo meitaga, harĩ andũ ta acio meitaga ũguo, YWC something. Turumu tũhakanĩtio na tuothe nĩ tũmakanitha. Aya makĩhoya rĩ, aya nĩ kũina maraina. Aya makĩina rĩ, aya angĩ nĩ kĩ? Ini confusion. Kiuria rĩu gũkũ nakuo nĩ naku. Nĩwaigua nĩ kũndũ kwambarithagio tũkanitha tũingĩ. Kiuga reke thiage ĩno ya Gĩthũrai. Njai gũthiĩ ya Gĩthũrai. Nĩ ũkũingaingĩra we. Rĩrĩa ma-splitire nĩguo ndaumire kũu. Nyamba ngĩikara mũciĩ. Ngĩcoka ngĩona kũngĩ kwa Mũnigeria ũngĩ. Alafu kiugo ũcio na kiugo piũ. Na ngiuga rĩu gũkũ nĩkuo ngũ-stick. No tondũ nĩgũroka ma-prophet ya kuma na nja rĩ, ũkaigua anga prophet mũna nĩaroka na nĩtũramona TV-inĩ. Ũmwe kwanza harĩ ũmwe wokire kuma South Africa. Ũcio etaga Major One, a major prophet. Ũcio rĩrĩa twathire kwake, anjĩtire na marĩtwa makwa. Anjĩtire na rĩtwa, who is Pauline? Akiuga, now I'm in your house. Kahawa West. Na ndaramenya kuga wega Kahawa West. Nauga Kahawa West. My friends today, twĩnao haha na nĩ maramenya gwakwa. Ona gakinya gwakwa ũrĩa nyũmba kũhana. Yes. Gĩtĩ nĩ kĩarĩ kĩa green leather. I am in your house. I can see a green leather seat. Gĩcoka kiuga kĩoro nĩ kĩa blockete, common toilet nĩ ya blockete. Na one of my friends arĩa twathiĩte nao rĩ, nĩwe akoretwo anjĩra kĩoro gĩkĩ nĩ ũgwethera plumber. Na ngĩkĩmwĩra nĩ ngwetha.
uyu niona kioro nikiblokete ngimakai This is the one. ngiuga uyu ni man of God ndakuranĩtie na mũthuri wakwa ngakururania na my daughter na mũirĩtu wa wĩra nĩ acoka ona kinya mũrango wa kitchen rĩ nĩ he gacicio gakuo kau ona ndiamenyete mũirĩtu wakwa nĩwe wanjĩraga ile ya kitchen imevunjika kiaria maũndũ agĩtũhe oho rĩu ngĩona gũkũ anga nĩkuo and then tondũ tume hau tũkahoerwo rĩ tũkiuma tũkĩara raini akinya he my daughter orire my daughter what is the name of your mother's salon my daughter akĩinaina aya akĩmwĩra rĩtwa rĩa salon rĩetagwo akimwĩra I can see there's a problem hĩndĩ ĩyo rĩu biacara nĩ yanjĩtie because my business was doing so well na rĩu hĩndĩ ĩno nĩ yanjirie gwĩka atĩa gũthiĩ thĩ tondũ nĩ twaingatwo harĩa ndĩrarĩ twaingatwo building ĩyo mwene akĩenda kũmĩcenjia ĩtuĩke mũkawa koguo nĩ ndathĩnĩkire mũno ngĩkona handũ hangĩ ha gũsettle na harĩa where I settled already clients manjitie gwĩka atĩa gũthama so akiona kwĩna thĩna akiuga na akicoka kinya akĩanjia akĩgwetera my daughter the dad akimwĩra nĩ ngwenda na mwĩtĩte na rĩtwa na profession yake akimwĩra nĩ ngwenda kũhoya na your parents in fact acoka harĩa twaikarĩte agĩtwĩra tũkĩmaka ona twacoka harĩa rĩ rĩrĩa nĩ anjĩtire na rĩtwa rĩu hau nĩho augaga ũrĩa gwakwa kũhana agĩcoka akiuga thisa akiuga akĩanjia kũria who is Steve my husband etagwo Steve ngĩmwĩra tumĩre nĩwe ũretwo akiuga ndendete maũndũ macio akiuga ndakumĩra tukiumĩra tu Steve tũingĩ akiuga no the one I'm looking for it's an elderly man ngĩmũconvince tũgĩkiumĩra tumanĩrĩrie nake rĩu tũkiumĩrania nĩguo anjirie kuga I'm in your house in Kahawa West agĩkeana ũhoro ũcio wa gĩtĩ nĩ kĩaretha kĩa green akiuga kĩoro nĩ kĩblokete akiuga mũrango wa thutha nĩ niĩ ngĩmaka ithuĩ tũkĩmaka ithuothe nĩtwamakire so we went twakĩrĩkia conference ĩyo rĩ ningĩona rĩu anga gũkũ nĩguo twamenyire mena branch gũkũ akiuga nĩkuo ndĩthiaga kanitha tũkĩanjia gũthiĩ hĩndĩ ĩyo ndathiĩ nĩ ndatuanga sanctuary keeper head of sanctuary keeper hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ tũmaica tũtiarĩ ndakĩrĩ na gakari o kega ndakinya kũu gũgĩtuĩka ona nĩ ndĩkuaga pastor resident pastor ũrĩa nĩ major prophet aumĩte South Africa rĩu nona kanitha nĩ njerũ rĩu tũgĩkĩanjia gũthiaga kũu gwĩka maũndũ kũruta wĩra it reached a point na kuo gũkĩanjia scandals ngiuga karĩ kũgũkũ na ngonaga atĩrĩrĩ he maũndũ maingĩ mekĩkaga kũu tondũ twendagĩrio he maguta twendagĩrio gacuba kaigana ũguo twendagĩrio ngirici nĩ kwarĩ na indo nyingĩ ciendagio kũu kĩanjia kuona hapana Maguta ma kwĩhaka na ma anointing oil ngĩtigana ngiuga rĩu niĩ ndikwenda nĩ ndĩraigua ndirenda ngĩnjia kũigua wakinya handũ ũkona tarĩ we wĩna gathĩna akinyire handũ ũkĩanjia kũra o harĩa ndathiĩ ndiraiganĩra o harĩa ndathiĩ ngonio yũndũ ngĩanjia kuona tarĩ niĩ ndĩna gathĩna so I left there
na ndaumire na thina muingi muno tondu nona utwitwo head of sanctuary keeper ni ndaigaga kinya indo cia Holy Communion ndarigagwo ici riu ngacicokia atia but in one way or the other God made a way ngihota gucicokia na ngiehera na ngiuma kuu majetha na thimu majetha ngaga kuoya thimu so from there na hĩndĩ ĩno yothe mũrathiaga kanitha na mũthuri na ciana muthuri wakwa ndarutaga wĩra gũkũ most of the times arĩ in different counties rĩu nona no nĩokaga oka rĩ agakora ndĩramũtwara kũndũ tofauti rĩu ona nĩ hakinyire handũ akainjũria oka akanjũria leo tunaenda wapi gani Kasema ndagũrĩtie njũririe nini unaacha makanisa huku unaenda mpaka makanisa unaenda all the way anjũragia ngamũtwarithia ũguo niĩ ngĩikara nyũmba rĩu ngĩra ndauma kũu ndaugire rĩu niĩ wathani niĩ gũikara nyũmba arĩ okorwo nĩ ũkũngora nyũmba so I stayed in the house ngĩikara mĩaka actually nĩgetha njoke rĩu kuona kũrĩa ndacokire gũthiĩ no kũu nakuo tũtiathiaga kanitha nĩ ndaikarĩte nyũmba for 3 years rĩu kũu nakuo gwĩcoka gũgĩũka guoka rĩ kũu tũtithiaga kanitha it's a discipleship program so ũgathiĩ ũka-disciple you become a disciple warĩkia wa graduate ũgatuĩka discipler rĩu ũgagĩcoka rĩu nakuo rĩu ũkanjia kũ-disciple andũ aya angĩ kũu kũrarĩ kwega let me say tondũ gũtirarĩ na maũndũ macio ma gwĩtio mbeca kwĩragwo anga kĩ matũhũhũ maingĩ kũrarĩ kwega mũno no rĩu rĩrĩa ndacokire rĩu ngĩanjia kũigua ningĩ it's like I'm not comfortable again no rĩu ngarigwo nĩ ngũthiĩ nakũ na makanitha niĩ nĩ manogirie so finally ngĩanjia gũthiĩ YouTube tondũ gũkũ kwa discipleship nĩ ũrotaga iroto irauma ũrĩa warota yes na kinya ũngĩkorwo nĩ ũrenda he handũ horu ũreka tondũ we believed so much into Holy Spirit na niĩ ona ndĩra-refute even today Holy Spirit rĩu nĩ ũra-depend mũno na Holy Spirit ũkĩenda gwĩka kaũndũ you ask the Holy Spirit ũkĩenda gũthiĩ handũ ask the Holy Spirit koguo rĩ ona kũingaingĩra mitandao-inĩ Holy Spirit nĩ arakũ-rebuke nĩ arakuonia you are being polluted so me I ndiaingĩraga mitandao-inĩ but like for the last 1 year nĩ ndaiguaga ngaigua niĩ harĩ something I'm missing na tũgĩũka ku approach December last year rĩ nĩ ndanjĩrĩirie kũingĩra by force na ndaingĩra no ndionio nĩ ndatuĩka polluted nona it's you and gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra na nĩ tũĩ kũ-interpret dreams ngĩanjia rĩu nĩguo ndathire ũguo ngĩona ngĩkorerera rĩu maũndũ maya ma mũthamaki wa thayũ YouTube ngĩona wa mbere ngĩigua ngĩona ũngĩ ngĩigua ngĩona ũrĩa ndonire tondũ ũcio nĩ ndacokirio harĩ we maita maingĩ mũno rĩ message ĩrĩa ndathikĩrĩirie yake ĩkĩrĩka ngĩrĩkia kũmĩthikĩrĩria ndaugire ndĩoika nyũmba ngĩra interviewer wake ngĩmwĩra fulani ndwĩre mwanake ũyũ aheane ũhoro ũyũ atarĩ na itherũ tondũ araheana ũhoro wa ma so kumanagia na hau rĩu ngĩanjia gũthikĩrĩria messages ciake ngĩthikĩrĩria ngathiĩ maandĩko-inĩ ngaconfirm ngathiĩ maandĩko-inĩ ngaconfirm ũrĩa arauga
haria hamakirie muno Chemina Anina Gatho media nĩ kũigua atĩ tũtũrĩte tugĩte Daudi Jesũ nĩwe mũrũ wa Daudi nĩ Jesũ. Hau nĩ hamakirie mũno na ngĩenjera ũhoro ũcio mũno na ndenjera ngĩkora mũrũ wa Daudi ti Jesũ. No andũ othe maugaga kinya mũhunjia ũrĩa mũnene thĩinĩ wa thĩ augaga mũrũ wa Daudi nĩ Jesũ. Ona gĩtumumu kĩrĩa Jesũ akorire hĩndĩ ĩrĩa arutanaga rĩ gĩagĩtanire Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Nĩkĩamwĩtire ũguo. No rĩu twacoka twaingĩra maandĩko-inĩ rĩ tũngĩrora maandĩko marĩ tũngĩrora maandĩko marĩ Matthew chapter 22 verse 41 hingũra yaku na nĩ hingũra yakwa. Matthew 22 verse 41. Mundu amenyaga ngamba ibo yake. Matthew 22 verse 41. Tani tuthome kinya 44 hau. While the Pharisees were gathered together, Jesus asked them, "What do you think about the Messiah? What do you think about the Messiah? Whose son is he? The son of David," they replied. What do you think about the Messiah? Whose son is he? The son of David, they replied. He said to them, "How is it then that David, speaking by the Spirit, calls him Lord? For he says, 'The Lord said to my Lord, sit at my right hand until I put your enemies under your feet.'" Yes. While the Pharisees were gathered together, Jesus asked them, "What do you think about the Christ? Whose son is he?" Then the son of David, they replied. He said to them, "How is it then that David, speaking by the Spirit, calls him Lord? For he says, the Lord said to my Lord, sit at my right hand and until I put my enemies under your feet." Rĩu haha gatuonia atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ Jesũ angĩakorirwo mũrũ wa Daudi. Twacoka twathiĩ genealogy-inĩ ya Jesũ rĩ nĩ tũĩ wega biũ Jesũ ndarĩ hĩndĩ angĩaumire ndarĩ hĩndĩ angĩaumĩte thakame-inĩ lineage ya kĩrĩa bloodline-inĩ ya mũndũ. Tondũ he was a sacrificial lamb. Na gũtirĩ hĩndĩ angĩaumĩte thakame-inĩ ya mũndũ. Twathiĩ tukona Mary conceive through the Holy Spirit. Na mũthuri wake Joseph nĩerirwo ndagakomanie nake kinya kana gaka gaciarwo. Koguo rĩ Jesũ ndarĩ handũ ahutanire na thakame ya mũndũ. Tondũ thakame ya mũndũ ndĩngĩrutwo sacrifice. Yes. Ũguo nĩ tũĩ. Koguo rĩ Daudi Jesũ ndangĩakorirwo umĩte mũthirimo-inĩ wa Daudi. Still tugacoka tukona atĩrĩrĩ Mary oimĩte mũhĩrĩga-inĩ wa Aaron. Na Aaron arĩ Levite. Mũhĩrĩga wa Lawi. Koguo rĩ hatirĩ handũ mahutanĩtie Jesũ hatirĩ handũ ahutanĩtie thakame yake na ya mũndũ. Yes. That is enough evidence ya gũtuonia atĩrĩrĩ Jesũ ti mũrũ wa Daudi. Jesũ ti mũrũ wa Daudi. Yes. Aya tugathiĩ maandĩko-inĩ tukona atĩrĩrĩ tũraga nĩ kwaga ũmenyo. Twathiĩ Hosea
Hosea 4:6. My people are destroyed from lack of knowledge. Because they have rejected knowledge, I also reject you as my priests. Because you have ignored the law of your God, and also I will ignore you, children. Your children. Yes. Koguo rĩ nĩ tũkonio wega atĩrĩrĩ tondũ priest nĩ maregete because of ignorance they have rejected the law of God. Rĩu tũkerwo atĩrĩrĩ na ithuĩ tũrora nĩkĩ nĩ kwaga ũmenyo ona morĩte nĩ kwaga ũmenyo but to some extent gonna some they are just ignorant. Tũgakĩrwo atĩrĩrĩ ona inyuĩ ciana icio mũciarĩ onacio ciana icio mũciarĩte rĩ ngamũ reject hamwe na ciana icio tondũ iguaga nĩ magĩciarĩte ciana tondũ nĩ magĩtagwo dad na mom. No wiguĩte gwĩciria mwana igua my spiritual dad, my spiritual mom. So rĩu makerwo atĩrĩrĩ kinya ciana icio maciarĩte rĩ they shall be rejected. They will be rejected, all of them. Niĩ na mũhunjia ũcio wakwa tondũ nĩ anjiarĩte kĩroho tũka reject ithuothe. Yes. Njĩtĩkĩria ngũria kĩũria harĩ we rĩ kũringana na nĩwathoma maandĩko nĩ wamenya Jesũ ti mũrũ wa Daudi. Kũringana nawe Jesũ nũ? Jesũ rĩ is the sacrificial lamb. Na arĩ kagondu ka igongona rĩ okĩte nĩgetha atũhonokie kuma kũ? Actually twatũmĩirwo kiugo tene mũno. Ũngĩthoma watho ũrĩa Musa the 10 commandments. Because Jesus he was even before the world began. He was. No, in John chapter 1. He was. Na tũrĩte eho. No rĩu haha nĩoka in form of a lamb. Kana oka ta mũndũ. Oka ta mũndũ. Nĩgetha tondũ andũ hau kabere rĩ watho waheanwo rĩ andũ no maremeire Ngai. Andũ maremera Ngai rĩ na makĩremera maathani maya ma Ngai. Koguo rĩ Jesũ okĩte gũcokia okĩte tondũ nĩonete Ngai arĩ igũrũ nĩonire ũrĩa andũ morĩte agĩtũma mũrũwe ahana kĩ? Ahana mũndũ. Nĩgetha oke acokie kĩ? The lost sheep of Israel. Atũcokie kĩ? Watho-inĩ. Na nĩkĩo karĩ augire ndanoka kũnina watho oka kũũhingia na kũrĩkĩra hinya. Na nĩma nĩguo kũhana. So tũkona atĩrĩrĩ maita maingĩ rĩ we don't read the word, we don't study the word. Twetagĩrĩra o Sunday wathiĩ rĩ ũgaikĩrio kĩrĩa ũgũikĩrio. Ũgaikĩrio kĩrĩa ũgũikĩrio. We ũkahinga Biblia yaku wĩrirwo mũtahingũrai hana. Na tarĩu haha twathoma rĩ nĩ twanathomerwo maita maingĩ mũno. My people perish for lack of knowledge. No haha kĩanda hatikũrũkagwo. Hau kĩanda hatikũrũkagwo. No nĩ mũkwĩrwo my people perish because of knowledge. Ĩno nĩ scripture tũthomeirwo maita maingĩ mũno na ĩkinyagio hau. Because you have rejected knowledge, I will also reject you as my priest. Because you have ignored the law of your God. Which law? No other Ngai. You have ignored the law of your God. How can hagakĩrwo atĩrĩrĩ? I'll also ignore your children. Koguo rĩ priest na ciana icio akoragwo akĩhunjĩria kana ciana icio agĩciarĩte kĩroho. Ithuothe tũgatuĩka gwĩka atĩa? Agũtuĩka rejected.
So Jesus came to rescue the lost sheep of Israel. Yes. Turi haha thĩinĩ wa watho. You said you had a salon before. Do you still have it? No, I don't have it. Because ndarora nĩwohete gĩtambaya. What's your reason for closing it? Okay, iyo ndahingire hĩndĩ ya, actually I had 3 salons. Igĩrĩ ciarĩ taũni na ĩmwe yarĩ ha Kasarani. It was a school, a dressing school. Na hĩndĩ ĩyo mũnabii ũreta Major Wano akĩona rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ biacara nĩ yanjĩtie kũyumbayumba na nĩ ndahingire. Kũhinga rĩu tũgĩũka nĩguo ndoka Kasarani tondũ ndendaga rĩu kũmĩ-enhance tondũ nĩ cukuru, naigua nĩ cukuru. Ngiuga rĩu ĩyo nĩyo gwĩka atĩa. Unfortunately COVID came, ngĩhinga. Koguo hĩndĩ ĩyo ndwaingĩrĩte rungu rwa watho? Aca, watho ndĩraingĩrire. Actually ndaingĩrire January. Yes, and ngĩkena mũno tondũ ndeyũragia ciũria nyingĩ mũno. Gũcokia kĩũria gĩaku, biacara ndahingĩte 2019. Yes. Na rĩrĩa ndĩrarĩkirie kũingĩra watho-inĩ rĩ, ndĩragĩkora ndĩrakiuga nĩngwenda kũingĩra watho-inĩ na njathĩke na njĩke ũguo kiugo kĩrauga tondũ ti mũndũ ũranjĩra. It is the word that is telling me. Na ũguo kũrũra rĩ, rĩu nĩwona tandũthiĩ Isaia, tandũthiĩ Proverbs 28 verse 8. Proverbs inaitwa nini na Kikuyu? Ni Proverbs. Hapa karibu na Psalms. Nishikana na Psalms. Psalms unaiona? Proverbs 27 verse 8. 27 verse 8. I'm there. Like a bird that flies its nest is anyone who flees from home. Yes. Again, like a bird that flees its nest is anyone who flees from home. So tueleze na Gikuyu. Ya kuiga atiriri. Like a bird that strays from its nest. Yeah. Is a man who strays from his home. Okay. Rĩu hau nĩ kuga atiriri. Nyoni ĩrĩa yumaga gĩtara-inĩ ĩgathiĩ kũrũra na kũu nja rĩ, yatiga gĩtara haha, yathiĩ kũrũra na kũu, tũkaringithanio. We umire gĩikaro-inĩ gĩaku rĩ, we umire watho-inĩ tondũ watho-inĩ nĩkĩo gĩikaro kĩa mũndũ wa Ngai. We umire watho-inĩ rĩ, wathiĩ kũrũra na kũu rĩ, wathiĩ kũrũra ũhũragwo nĩ heho, ũtihangagio na kũu nja, wĩkaga maũndũ matarĩ mega. Nĩ tondũ kĩ? Nĩ umire kĩmamo-inĩ gĩaku. Na kĩmamo-inĩ nĩ watho-inĩ. Nĩ tũranyitana? Yes. Yeah. Ndakuria kiuria kiu tondũ because I can see you are covering your hair. Na ndika nĩ ũgĩthondekaga njuĩrĩ. Njuĩrĩ yakwa ndatigire gũthondeka, actually ndahinga wĩra wa salon iyo 2019. No njuĩrĩ ndenjire. So I'm asking that question because twakorwo na Mr. Rusho, twakorwo na mũtumia ũngĩ haha agĩtwĩra we are not supposed to be plaiting our hairs. If we do so, maybe the natural hair. So I don't know what's your take on that. Okay. Nĩ njuĩrĩ ũguo nĩ njuĩrĩ atĩ natural hair no ũmĩrame. But like now ndĩ haha ngĩheana ũhoro rĩ, I should cover my head. Same as this. Yes. Arafu rĩrĩa ndaingĩrire ndabuata kĩrĩra gĩkĩ ngĩona ũhoro wa watho rĩ, immediately my eyes opened tondũ Exodus 20 na nĩ ndamĩthoma mũno na ndirĩ ndahingũka maitho hau.
yakwa ĩkoiga atĩrĩrĩ, and God spoke all these words, I am the Lord your God who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. You shall have no other gods before me. You shall not make yourself an idol in the form of anything in heaven above or on the earth beneath or in the waters below. You shall not bow down to them or worship them. For I, the Lord your God, am a jealousy God, punishing the children for the sins of the fathers to the third and fourth generation of those who hate me, but showing love to 1,000 generations of those who love me and keep my commandments. So, ĩno nĩ scripture ndũrĩte nayo. No, the moment ndaingĩrire watho-inĩ, ona I don't know, roho wa Ngai andwarire haha. Ngĩthoma ngĩanjia kuona haiya. Ndĩna teddy bears. Ciarĩ nyingĩ. Nĩ ndĩkamũjukuu koguo ndakagũrĩire nyingĩ mũno. Cikaraga hau tarĩ cia kũgemia nyũmba. Ngĩona ndĩna artificial flowers. Nyamũ tũthwariga ndarĩ natuo ndacurĩtie. Very beautiful. Rĩu ona Christmas, December-inĩ nĩ ndathire ngĩkorana na ihũa rĩarĩ ithaka mũno ngĩgũra. Ngĩcirora ũguo ngiuga, acha tũtikanathondekere kĩndũ kĩhanaine na kĩrĩa Ngai ombire. Koguo ĩno nĩ teddy bear, nĩ mũfano wa nyamũ. Ĩyo nĩ Ngai wombire. Ngĩrora mahũa macio ngĩona, ngĩcũthĩrĩria nja hakwa ngĩona mahũa macio, ngĩcoka ngĩona maya nĩ artificial. Kiuga, kumbe I have been worshiping these things. Tondũ magĩa rũkũngũ ndiramahũra, nĩ ndĩramatungatĩra. In fact, it was with a lot of pain, tondũ kwanza ihũa rĩu rĩmwe ngũrĩte. Rĩrĩa njiguithagia ũru atĩ nĩ ngũrĩte. Ciĩkĩrire kĩmũhuko ũguo ngĩthiĩ ngĩcikia dustbin-inĩ. Na ũhoro ũcio ngĩrĩkia ũguo, I started following the law, I started keeping the Sabbath. Na ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ gũtirĩ handũ ndĩrerwo thiĩ kanitha, tondũ nĩwaigua kanitha nĩ twahĩtanĩtie. Ndaigua ndingĩenda gũthiĩ handũ kanitha. Na ingĩgeria, tondũ ndanageria kwenda ona harĩ mũhunjia nyonaga agĩũka gũkũ na ndauga, this lady I can go to her church, no gagirio. You have mentioned about the Sabbath. Do you warm your food? What I normally do, normally ndĩaga breakfast yakwa kĩndũ thaa 4 thaa 5 hau. Koguo ndarĩa gũkorwo nĩ maĩ ngwĩkĩrĩte kĩbũyũ. Ndikagĩra maĩ kĩbũyũ, koguo no kahũa ndĩkĩra maĩ-inĩ mahiũ. Okorwo nĩ bread ngarĩa bread kana fruits. So rĩu tũrĩcoka kuona no hwaĩ-inĩ after Sabbath nĩguo ngwĩka atĩ. Indo ici rĩ, nĩ warora gwaku nyũmba nĩ wona mahũa maya ndũbatiĩ gũkorwo namo, teddy bears, indo icio ciothe. Handũ ha gũcite rĩ, ndũngĩciria ũhe mũndũ. Ona kĩũria kĩu nĩ ndeyũririe mũno, tondũ ndecirĩtie kũhe my daughter. Na ngiuga ngĩũria kĩũria kĩu, he mũndũ ndoririe kĩũria kĩu, kana no ndĩciheane. No naniĩ within me nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ, ingĩruta mũhianano atĩa gwakwa nengere my daughter. Na ngaigua hatiroka wega, no nĩ ndoririe kĩũria kĩu. Harĩ mũndũ, a certain man wĩ watho-inĩ ngĩmũria. Tondũ in fact ona rĩrĩa ndaiguire ndeto ĩno rĩ, ndamũhũrĩire ngĩmwĩra ndĩrenda kũmuona nĩ ũrĩa ndaiguire ndamaka. Akĩnjĩra, akĩhe appointment ũkaremwo nĩ kuona, na rĩmwe nĩ anjũririe kana no thiĩ na kũu kwao Limuru. Ngĩmwĩra yes. Na ngĩthiĩ.
na tukionana akihe ohoro ngiuma hau ndare mundu muiganiru piu ni aheire maundu maingi muno ni aheire scriptures nyingi muno na ikihingura maitho muno koguo ngiuma hau ndare mundu convinced ati uhoro uyu na ndi uthimite na ndi utestite na ni nyonete 100% ni uhoro wa ma tondu Ngai ndeyugithagia na Ngai ndahana mundu. Wow. Handori muno ni hamakia tondu Mr. David ni erega kuga uhoro wa dummies, dollies, now hearing from you again. Ni ndaciteire arafu ni ndarorire ngiona tari gukorwo ni uhoro uyu wa taru okay ni wira wa salon ndaumenire muno na ona hindi muthuri wakwa njuragia atiriri tuthiite ha Garden City tukiona salon na kamuno akinjira ino waugire ndukenda ringi ngimwira ndingewenda no njiguire kuma na iguru njigue ni Ngai uranjira ndi ucokie ndaumenire biu riu ndi ndacokire ngiona atiriri the reason is tondu guku murakenda andu njuire na nyamu extensions indo icio ciothe turahuthira ni indo ithondeketwo okorwo ni muhianire wa kiria Ngai ombire. Yes, ni mfano ngiona no kio Ngai ani prepare wira ucio ugithira na ugithira kaundu fani kaundu kari gatumire njikare ngorie mwathani kari kikiu niki kari ni ha hititi I tithe, I do this